Thutha wa watho wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kuuga kontĩina cia mĩrigo ya onjoria nini nĩ ikoretwo ihingĩrĩirio gĩcukĩro-inĩ kĩa mĩrigo kĩa Embakasi irekererio na kũhe onjoria ya gĩtũmi gĩa gũcokwo nĩ riri thutha wa kũgirĩka kwa ihinda. Rĩu onjoria nĩ mathiĩte na mbere gũtũgĩria ũndũ ũyũ kuona nĩ mweke wao gũcokia biacara ici ciao no mbere nene. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩcukĩro kĩa mĩrigo kĩa Embakasi Peter Masinde akĩũria ene mĩrigo ĩno gũtigĩrĩra marĩ na maratathi marĩa magĩrĩire magĩthiĩ kũgĩra mĩrigo ĩyo, makĩria thutha wa onjoria atatũ arĩa megũthiĩte kũgĩra mĩrigo yao gũcũngĩrĩrio gũcoka matamĩrĩ thutha wa kwaga maratathi marĩa magĩrĩire. Yeah, there's some who have come in today sharing with us the details. So we've told them now to start preparing those entries with customs and then they pick up orders so they can pick those consignments. Kũringana na ICD, andũ arĩa marehaga mĩrigo handũ-inĩ ha onjoria nini nĩo consolidators nĩ mabatiĩ gũkuithio mũrigo wa kũhingĩrĩrio kwa mĩrigo ĩno kuona aingĩ ao mandĩkithagia riboti cia maheni ciĩgiĩ kontĩina ciao igĩrĩ-inĩ rĩa kwaga kũrĩha igoti, ũndũ ũrĩa Nonginya wambe ũrũngwo. And from yesterday's meetings now they're going to do the correction and declare them correctly as a local consignment, Kenyan consignments for Kenyan traders, to allow now the onward processing and clearance of these consignments. So once that one's done, then of course the long process will continue. Demarrage kana charges cia CFS kana KPA kana customs warehouse kana local COC application ĩrĩa yatũrataga 20%, indo icio ciothe ũkũigua kiugo amnesty ituĩkaga waived at 100%. Ũmwe wa maũndũ marĩa akoretwo arĩ kĩgia kĩnene kũrĩ onjoria na gũthũrimagwo kwa mĩrigo yao itĩna rĩa kerĩ na thengia wa gũkorwo ĩthũrimĩtwo mabũrũri-inĩ marĩa yumaga, ũndũ ũrĩa wamũrĩkirwo hĩndĩ ya mũcemanio na President Kenyatta, ũndũ ũmwe na kweherio kwa marĩhi mothe marĩa mangĩkorwo maumanĩte na gũikara gwa kontĩina ici Embakasi. No ũrĩa kũrathiaga nĩ atĩrĩrĩ, iraroragwo na kũrĩa na bado ikarorwo gũkũ gũkagĩa na time wastage. Rĩu twarorera na kũrĩa tũretĩkanĩria atĩ KRA nĩ marĩkagĩra special seal kontĩina ĩyo koka ĩtarĩ tampered ona hanini na ĩgĩkinya Mombasa seal ĩkarorwo kana intact, mĩrigo no kuma ĩriumaga ĩkarĩhĩrwo igoti na ĩkauma. Gũkũ onjoria thoko-inĩ ya nyama makĩoneka kũhĩmbĩria watho wa President Kenyatta na moko merĩ. Rĩu wagwetererwo nĩ kũrĩkĩrĩra kwa ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo indo icio ikorwo ikĩrekererio nĩguo kũgeria gũcokia hathara ĩrĩa mathiĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.